kwa kutura doa narama na Kristo ito do peyuro to la mede na mede pare na aida mito ligai agiri ogo agedura ligata kuita umoake ligata kata utura di ngoanyo bagai dimu tuja tagira na dimu dimu ligata kawaramura wadani arona kwe bogo rosho arina ya papa Nidirake na mbude nyoyo wangu mbude Nidiredira mbuna Ati nimureheto dini wanyo bagai Na mukabe no horo wangu kihilia No horo wangu itigadilia Na matumanyu na goroshi ya nyu Alina liya papa Nigeta alina liya aide mito Udu oode ule alina liya papa Ugele dini wanyo beno Utuweke uguno Wa goroshi ito na marahoma ito Nigeta tukote ukinyo na masine wangai Emi ito warone leha Gai itu orang muda, namu kita mau dumega, nama kerja mau dumode, orang mutol dia, orang siwa bela wakte, utole bingan itu gorosianyu, nama arhomanyu. Nika tak ada jodoh tu utura hari nari demi itu, utole tu nama ini dekiki, wa utura uti de murwate, gai itu orang nenek. Dengu hari nari apa apa, mahida maya. Ali nalio aida mito kuma ohe dira tu idiri de dingu anyu beno ali nalio papa ne tu diete tu kira mo mau duma mi de ba mege ali nalio aida mito mau duma wo tu tara mau duma wo tu kuhiri di hari gai ne to du Kristo wa mo adani de dira ali nalio aida mito a tu kira wa kuma wo tu mungu roe wa lio ali nalio aida mito ma di pole ma di da gioro ega Ona makame njia orowewa hali na ya papa Ate dato tigida orowo Ona dato tigida tasia nasi ya kodi ya hii None ya totigeye ute ija Ato ikarabia na aturo rage Na toranage na ijue Na ato menyagirile Nigeta ilia itu ike tasia nasi ya gai Ikana kota ukine utama kine wa gai Watani ya rone neha Kogo hali na ya aide vito Moro na mbaliwa ya vito Ulea weti eto na leo vito hali na ya baba Dena uhoro wabu iteki ya dayo Leotura wa mede na mede Ate kutipage na kevu watio Ona kutipage na odo Modo agifata kuru wa miyabirengi ya gai Hali na ya baba Netodo hali na ya vito Nye dae hali na ya baba Nekulena udumwega hali na ya vito Wati hilo na ya vito gai Nigeta gomwene ototori Otomenyagirira na otororaga ototwarite otukinyigo ithe witu ngai itorone ni na ni tondu hari na ria papa maundu ni mari tio maike na jira ya wiha na jira ya nyimbo hari na ria papa na ni ndio na mutafani utafana ya ngo bona ria mu nyoyo wa umuthe ni kule na sibo nyige muno athiete agitwarageria na agituonagia uhoro wa wagiriru na agituonagia uhoro wa uria tungikuhiriria ithe witu ngai Ali na ya baba todo madano madimuno ndona lela kwanja John leader muwaja etigetie dakika 26 ne kuveria muria ngai ekuhotithia ndire o kahinda kanini ali na ya baba o uria ngai ekuhotithia nigetha shugo iria hihi mwathani agenda ali na ithe witu duke wa gushiaria ahuthirite ta muturiro ali na ya baba tutuke agushitura ni hamwe na ya toigwete nigeta ituke uteithio wa maro ho maitu na goroshi to nigeta tukote wikinya thama kini wa gai gai itwarone ne ni ko goroshi ali na ya papa ni kwenda muthomi koro no ukire na madeko nigeta ututhomene we tweri kanishi go tuthoma gero kai kai ge ali na ri ya bito tweri Gwenda tuwe nilikadie ali na ali ya papa Uhoro wa ashigoshi ya mwadhani Tuwara gejo kaige kaige ali na ali ya vito Nigeta ali na ali ya papa Ithige tukinyo kithagia Negidie ige tutaraga Negidie ige tuonagia Ule tufataide ule kade ino anu gaga Nyo tuwa horoshio Mudo mita tuto mere maadiko Deino waisa iye idano O aukea dereria Nigeta tuiku ule maadiko maate ile kuga Na nidireoka na udo wa gai ali na ali ya baba madiko magai ni megutu tara madiko magai ni megutu umiriria
madiko ma ngai ni megutu he mwihoko madiko ma ngai ni megutu matukinyo da makinyo wa ngai madiko maroiga atia buru wa ithe wiku ni Isaia 5 e kwa jahawe bora e areka nyinere uria mwendo wakwa ruboro wake ucio nyendete muno e lokoni muda wake amitha bibu ucio mwendo wakwa ai na muda wa amitha bibu kirema ine handu hana muno nake akiuthirukiria mutaro akiugalia maiga mothe maria mariku akimate aisoka kihanda muthe bawa mutha bibu uria mwega gukira iria ingi aiyaga muthiringo wa nyumba naye na iguru akugatagatikaguo akienja handu hakuihira na bibu kuthini waguo agiikara eokete ati mundu ucio nugaciara thibu njega no riri waciarire o thabibu cia githaka riu ri inyuĩ andu aya mutũũraga Jerusalemu ona inyuĩ andu a Juda atithania icira nina mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩagĩkĩirwo mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ itakĩrĩkire ũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ wagĩcia nĩ thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ na niĩ ndũire ndĩhokete atĩ nĩ ũgaciara thabibũ njega atĩrĩrĩ rĩu takĩrekei ndĩmwĩre ũrĩa ngĩka mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ nĩ kweheria kweheria rũgiri waguo rĩiri ndĩũrĩithie njoke ndarie rũirigo rwaguo ũrangwo na magũrũ ndĩũtige wanangĩkĩte naguo ndĩũgacoka gũcehwo mĩtĩ yaguo kana ũrĩmwo no nĩ kũmera ũrĩmeraga mĩtĩ ya mĩigua na ria taho ta song'e ndingĩgethane njĩre matu atĩ mbura ndĩkanaurĩre nĩgũkorwo mũgũnda wa mĩthabibũ ũrĩa wa Jehova mũnene wa ita nĩguo nyũmba ya Isiraeli na andũ a Juda nĩo mũtĩ ũrĩa mwega ekenagĩra nĩguo nake ehotaga atĩ nĩarĩonaga ciira wa kĩhooto no rĩrĩ ũhoro wa kũhinyanĩrĩria noguo onaga ningĩ akĩhoka atĩ nĩekuona ũthingu no rĩrĩ kĩrĩro nokĩo aiguaga mwathani aroneneha amen bwana apewe sifa arĩ na ariũ a baba mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ maandĩko macio makĩaria nĩ niĩ mararĩria na nĩwe mararĩria na arĩ na ariũ a ithe witũ mararia ũhoro wa mũgũnda wa ngai bwana apewe sifa mararia ũhoro wa mũgũnda wa ngai arĩ na ariũ a ithe witũ na makonania ũrĩa mũgũnda wa ngai arĩ na ariũ a baba warorirwo na njĩra na ikĩro cia mĩthemba yothe ũgĩthondekwo ũgĩkwo maũndũ mothe marĩa mabatarĩte gwĩkwo mũgũnda ũcio arĩ na ariũ a ithe witũ no maandĩko arĩ na ariũ a baba nĩ maratwĩra oro wega atĩrĩrĩ mwathani arone no thĩinĩ wa maũndũ macio mothe arĩ na ariũ a baba maũndũ macio mothe arĩ na ariũ a ithe witũ nĩ tũrona mũgũnda ũcio arĩ na ariũ a ithe witũ maandĩko magĩtwĩra na magĩtwarĩria arĩ na ithe witũ mũgũnda wa ngai nĩ yethĩmirie mũno arĩ na ariũ a ithe witũ ũkĩrutĩrwo wĩra na njĩra na ikĩro cia mĩthemba yothe kĩrĩa kĩabataranagia arĩ na ariũ a baba mũgũnda ũcio ũkĩneo arĩ na ithe witũ kũrĩa kũbataraga gũtherio mũgũnda ũcio ũgĩthererio mwathani arotũteithia rũirigo rũrĩa rwabatarĩte kũirigwa mũgũnda ũcio arĩ na ithe witũ mũgũnda ũcio ũgĩkĩrwo rũirigo rwega na rũirigo rwa bata haleluya bwana apewe sifa no nĩ atĩa arĩ na ariũ a ithe witũ hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio ũrario arĩ na ithe witũ nĩ tũrona atĩrĩrĩ maandĩko magĩtwĩra atĩ no na thutha wa wĩra mũnene gũkorwo ũrutĩtwo thĩinĩ wa mũgũnda ũcio arĩ na ariũ a ithe witũ mũgũnda ũcio arĩ na ithe witũ ndũigana kũgĩa na uumithio mũgũnda ũcio ndũigana kũgĩa na maũndũ mega mũgũnda ũcio ndũigana
kugena maciaro mega mangikenererwo ni mwene guo mwathani arotuteithia ari nario a baba o muthe ari narithia bito ni nawe ni ithue tutwikete mugunda wa ngai ni ni kurutwo twarutirwo kundu ari narithia bito kundu kwari ndumanene kundu mutondo-ini kundu kwari na mauru na mathena ma mitheba miingi no thabia ngai uria uturaga mindi na mindi ari naria baba igitukinyirira ikinginyirira igigukinyirira ugithurwo ni ngai ari naria baba na nikio umuthe ari nario aithe bito kristo wa mwathani aikaraga tari okuroka aroka kurithue o rucini kiroko tene nigetha aikare agituroraga aikare agitumenyagirira aikare agituonanaga hamwe na ithue aikare agitubaragirira ari narithe bito tugekirira rwirigo rwega tukaheo mututeithia nigetha atutirithie tuhote gukinya kuria tuthiaga muru na mwari wa ithe bito taruthiriria uone muthenya uyu wa umuthi nigetha ucokie ngoro yaku ndundu nigetha wiurie atiriri ihihi ni atia uguo kwabatarite gwikwo we muru wa ithe bito ngai atagwikire ni atia uguo kwabatarite gwikwo ngai ari nari ithe bito atekire ngoro yakwa haleluya ari nari ithe bito ni ihinda ria gwithuthuria ngoro-ini citu ni ihinda ria gwithuthuria thiini wa maroho maitu ari naria baba nigetha tururi atiriri ari naria ithe bito ni tondu haha ni mucayo munene ari naria ithe bito uraria maandiko maya ari naria ithe bito makiariria maroho maitu makiariria ngoro citu ari naria ithe bito ni tondu ari naria baba hindi iria wathurirwo wi muru wa ithe bito wi mwari wa ithe bito taruthiriria mundu wari muunyuku mundu wari mutarukagire mundu utari kiene mundu utagiendekire mundu waiyuriirwo ruirigo ari nari ithe bito mundu utari na muteithia mundu utari na mumurori wathani arotuteithia nuni atiriri ari naria baba mugunda uyu wa ngai ari nari ithe bito maandiko maroiga atia tacokera hau kahora na reka nyinire uria mwendwa wakwa rwigo rwake ehe ucio nyendete muno ati tareka nyinire mwendwa wakwa rwigo ucio nyendete muno ehe rukonie mugunda wake ehe wa mithabibu rukonie mugunda wake wa mithabibu noguo ucio mwendwa wakwa ehe ari na mugunda ehe wa mithabibu noguo kirimaine handu hanoru muno handu hanoru muno aha nake atia akiuthiururukiria mutaro tathikiriria ari na mugunda wake mwega na munoru handu kirima iguru nake tondu ni awendete muno akiuthiururukiria mutaro ehe akiungania maiga mothe haleluya amen bona pee sifa amen mugunda ucio ukiungania mahiga ari na ritha bitu ari na ritha bitu tugithomera maandiko thiini wa Galatia ithano ari na ritha bitu kamuraini ga ikumi na inyanya tukirwo na mo maundu ma kimwiri ni mo maya ni umaraya ni kuiya ni kumenana ni ruthuro ni ugo ni urogi maundu macio mothe ari naria babai ni mo maundu maria mathoirwo ni roho mutheru wa ngai makiunganio mothe rimwe kwa rimwe makiunganio rimwe kwa rimwe wathani arotuteithia riu ari naria ithe bito twira tigine o mothe ari naria ithe bito nigetha riri ari naria baba tururi atiriri na ni hokera mundu ungi hau ndoiga thiini wa Galatia ithano ikumi na inyanya uone atiriri ari na ritha bito mugunda uyu wa ngai maandiko maroiga atiriri ati akiungania mahiga mothe akiungania mahuti mothe mwathani arotuteithia maundu macio mothe ari na ria baba makiunganio makieherio ari na ritha bito ni tondu ki ari na ritha bito ni tondu ngai witu ari na ria baba endete mugunda wake utuike mugunda mwega mugunda uriciaraga maciaro mugunda ari na ritha bito mwene ku ari ukenagirira haleluya wathani arotuteithia
Riu ni ihinda rĩa atĩ rĩrĩ arĩ na ariũ a baba. Rĩa we mũndũ ũyũ wa Ngai. Rĩa we mwana ũyũ wa Kristo arĩ na ithe witũ. Nĩgetha wĩtuĩrie na wĩrore wega nĩgetha rĩrĩ. Ũrore maũndũ macio tũrerwo maroiga atĩ thĩinĩ wa Agalatia 5:18. Maroiga atĩa? Agalatia 5. Mari 18. Maroiga atĩa? Maroiga atĩ rĩrĩ. No akorwo mũtongoragio nĩ roho mũtiathagwo nĩ watho noguo na rĩrĩ maũndũ ma kĩmwĩrĩ marĩa mekagwo nĩ moyo o wega maũndũ ma kĩmwĩrĩ marĩa mekagwo nĩ moyo o wega namo nĩ maya namo nĩmo maya ũmaraya nĩ ũmaraya ũcoke mũnyuo ũcio gĩthengutio thĩinĩ witũ ũmaraya tu andũ a Ngai na merirĩria mathũku arĩ na ithe witũ andũ a Ngai arĩ na ariũ a baba tia merirĩria mathũku ona guoke mũnyuo na ũrathoni na ũrathoni maũndũ macio arĩ na ithe witũ ona ũrathoni ona guoke mũnyuo na kũhoya mĩhianano na kũhoya mĩhianano na kũrogana noguo na ũthũ na kũũgitana noguo na ũiru na marakara na ngarari na kwamũkana na morutani mahĩtanu ningĩ gũcumĩkĩra na kũrĩrwo na kũrĩo na kũrĩo na kũrĩo na maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire noguo ona maũndũ mangĩ ta macio ndũire twĩririkania arĩ na ithe witũ maũndũ macio mothe arĩ na ithe witũ mahiga macio manene na manini arĩ na ithe witũ mũndũ ũcio wa Ngai makĩrogotwo mothe makĩhehengwo mothe mũndũ ũrĩa ũgĩtherio maandĩko maroiga atĩa brother magĩtherio arĩ na ithe witũ maandĩko marathiĩ na mbere makoiga atĩa nake akĩũthiũrũrũkĩria akĩũngania mahiga mothe akĩũngania mahiga mothe marĩa marĩ kũu marĩa marĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio akĩmate mũndũ warĩ mũtarũkagĩre mũndũ warĩ na ndoro nyingĩ mũndũ warĩ na mathĩna maingĩ arĩ na ithe witũ ona mũndũ ũtangĩendekire mwathani arotũteithia nũ ngai akĩmũthambia arĩ na ithe witũ mũndũ ũyũ agĩthondekwo wega arĩ na ithe witũ agĩtuĩka kĩũmbe kĩega kĩũmbe kĩngĩtĩkĩrĩka mbere ya andũ ona mbere-inĩ ya Ngai mwathani arotũteithia maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩa agĩcoka akĩhanda mũthemba mũthabibũ ũrĩa mwega haleluya bwana apewe sifa mũndũ ũyũ thutha wa gwĩkwo maũndũ macio mothe arĩ na ithe witũ thutha wa maũru mothe kũrogotwo arĩ na ithe witũ thutha wa maũndũ macio mothe kũhehengwo arĩ na ariũ a baba nĩ mwene mũgũnda akĩmathengutia arĩ na ithe witũ ũcio mwene mũgũnda akĩhanda mũthabibũ ũngĩ mwega thĩinĩ wa mũgũnda ũcio gũkĩra iria ingĩ gũkĩra agĩgĩata mũthiringo agĩgĩata mũthiringo wa nyũmba ndaya na igũrũ wa nyũmba ndaya na igũrũ kũu gatagatĩ kaguo kũu gatagatĩ kaguo ndũthi na mbere akĩenja handũ ha kũhĩra thabibũ kũu thĩinĩ waguo noguo agĩikara ehokete atĩ mũgũnda ũcio nĩ ũgaciara thabibũ njega mwathani aroneneha thutha wa maũndũ macio mothe arĩ na ithe witũ mwene mũgũnda arĩ na ithe witũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mega ekire mũgũnda ũcio arĩ na ithe witũ agĩikara ehokete atĩ mũgũnda ũcio arĩ na ithe witũ nĩ ũgaciara maciaro mega mwathani arotũteithia mũrata ũyũ wa mwathani we wĩiguĩrirwo tha nĩ Ngai we wĩtĩtwo mwana wa Ngai arĩ na ariũ a baba gĩkĩnĩgĩthimi ndaikũrũkia o mũndũ ethime ngoro-inĩ yake aronekana na mbere aetwo jesũ agĩcoka waku kristo agĩcoka hihi nĩ ũkona kĩ hihi mũgũnda ũcio nĩ ũtũrĩte ũmenyereire ta reke tũigue maandĩko arĩa marathiĩ na mbere makoiga makoiga atĩa agĩikara ehokete atĩ mũgũnda ũcio nĩ ũgaciara thabibũ njega noguo no rĩrĩ atĩa waciarire o thabibũ cia gĩthaka ũyĩria wakwa
muratoyo wa mwathani we mwanoyo wetiko mwana wa Ngai none atirire Kristo erokete ati mugudoti ani na ya baba ni uhatiara tha vivu njega ando ha mutiara tha vivu njega wasiarire o tha vivu njuru mwathani arotuigwira amen mwathani arotuigwira mwathani ari na riga bitu erokete ati mugudoti ni uhatiara tha vivu njega wasiarire o maciaro mari matangiendekire uyiya wakwa muru na mwari wa ithe witu kari ati o mugundo uyu wabatarite gwikwo mwathani atawikire kari kiki abatarite wikirwo ngoro-ini citu itakirirwo ni mwathani ari nario a ithe witu egithi twega twicurania ngoro-ini citu na meciria-ini maitu o muthi twimuoyo ari nario baba mbere ya tukinyete gitiini gia cira gia ithe witu ngai nigena ari nario a ithe witu mugunda uyu wa kristo ari nario baba utuike wa muciara maciaro maria mega mangikenia mwathani mandiko maroiga atia riu ri inyuĩ andũ aya mũtũũraga Jerusalemu atĩrĩrĩ inyuĩ andũ aya mũtũũraga Jerusalemu ona inyuĩ andũ a Juda ta tũtuithanie cira nĩ na mũgũnda ũcio wakwa wa mũthabibũ noguo atĩrĩrĩ atĩa nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩagĩkĩirwo mũgũnda ũcio wakwa wa mũthabibũ itakĩrĩkĩire mwathani arotũteithia amen arata aitũ ciana cia Ngai ithuĩ tũthurĩtwo na tũgetwo ciana cia Ngai nĩ atĩa mũgũnda ũyũ wa Ngai wabatarĩte gwĩkwo ũtekĩirwo terũthĩrĩriai wendo mũnene wa Kristo wa mwathani agĩkuo mũtharaba-inĩ harĩa kaibarĩ arĩ na ithe witũ nĩ tondũ wa mehia maitũ akĩruta igongona rĩega na inene na rĩa goro arĩ na ithe witũ nĩ tondũ wa mehia maitũ arĩ na ithe witũ nĩgetha tũrekagĩrwo na tuagĩrwo nĩ tondũ wa tha cia Ngai arĩ na ria baba nĩgetha tũkahota gũkinya ũthamaki-inĩ wa Ngai mwathani arotũteithia nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio arĩ nario a ithe witũ nĩ atĩa arĩ na ithe witũ kwambatarĩte gwĩkwo igũrĩ-inĩ we mwarĩ wa ithe witũ ũtekirwo nĩ atĩa ũguo kwambatarĩte gwĩkwo igũrĩ-inĩ we mũrũ wa ithe witũ gũtekirwo Ngai witũ arotũteithia ta rũthĩrĩria arĩ nario ithe witũ mandĩko matuonia wega atĩ mũgũnda ũcio arĩ naria baba nĩ wonganirio ũkĩũnganio mĩigua ũkĩmunywo song'e ũkĩmunywo maũndũ ma mĩthemba yothe marĩa matathingatanĩte na mũgũnda ũcio arĩ na ria baba no nĩ atĩ arĩ na ithe witũ ona mweneguo ehokete atĩ mũgũnda ũcio arĩ na ithe witũ nĩ ũrĩciara maciaro mega waciarire o maciaro moru mũiyia wakwa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wee wĩtĩtwo wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mĩaka ĩtano wee wĩtĩtwo wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mĩaka ikũmi wee wĩtĩtwo ũgathurwo ũkarutwo mũtondo-inĩ wa mehia ĩ hihi wee ũraciara maciaro ma mũthemba ũyũ mwathani arotũteithia wee ũraciara maciaro ma mũthemba ũrĩkũ na nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ arĩ na ithe witũ nĩ ihinda rĩa kwĩiga gĩthimi-inĩ nĩ ihinda rĩa kwĩiga ratiri-inĩ arĩ na ithe witũ nĩ tondũ arĩ na ithe witũ ta kwĩta kanitha wa Ngai nĩ tondũ arĩ na ithe witũ ta gũka thĩinĩ wa ũngano wa Sunday o Sunday arĩ na ithe witũ mwathani arotũteithia ta rĩu arĩ na ria baba ona maũndũ mangĩ nĩ mamakagia mũndũ arĩ na ithe witũ na nĩ ngaragia cibici kaingĩ arĩ na ithe witũ ngwĩre ta niĩ wĩra ũrĩa ndutaga arĩ na ithe witũ nĩ njĩkagĩra kĩo mũno makĩria gĩa kũmathambia nĩ tondũ ndiendaga gũthĩna ndiendaga gũikara ndĩ na indo mwathani aronene no ũhoro-inĩ wa Ngai arĩ na ithe witũ nĩ gũkora arĩ na ithe witũ mũndũ ta niĩ nĩ aragonderera ũhoro-inĩ wa kũmathia Ngai mũndũ ta niĩ arĩ na ithe witũ nĩ araga kĩo kĩa wĩra wa nyũmba ya Ngai arĩ na ria baba o rĩrĩa tũĩ na tũkamenya wega arĩ na ithe witũ atĩ ũhoro wa gũtũra gũkũ mũhuro ũyũ wario arĩ na ithe witũ matukũ maitũ no magere matukũ maitũ no matarĩke mwathani arotũteithia haleluya
Bwana apewe sifa. Huko ni kule ali na lida vitu. No, hala ali na lida vitu. Maore tatu kata kira mwana ni ali na lida vitu. Neto wa atora tukenaga tene na tene. Tuge tora tore mwana ni edete. Kwa hivitu warone neha. Karudiriri ya siya nasi ya Israeli. Dini wa mika idada tu. Tadabiyo hubira hau. Tadoma dini wa mika idada tu hale kamura ini gaida tu. Tareke tuwa ni ali na lida baba. E tu hai ogre canonini, alina lì da vito. Nega da dire, tu hai l'ore, tu hai di me. Tu hai l'ore, alina lì da vito. Nega da come niente, le vuoi te che ha guito. Ehi, curi ojo. Cana lì, no, cura tua. Lei non ha mica i dati, tu camorra i livelli da tu madre, camorra i dati. Mica i dati, tu? Ehi, vorrei i dati, tu? Arriva i dati, tu? Ehi, a te. A te, a tua. A te, lì, si è nasciato. A te, lì. Mwadhani alina lida vitu ni ekile juhudi akiozeria ugezerio wega alina lia baba ugetuika mwondo gedeka ugetuika mwondo getekeleka noni atiriri madiko maraiga atia atiriri atia atiriri andoa kwa ee kaidamwe demwe kete atia ee kaidemuno geti ya nake noguo tanyubole rai tukitikile tukibulele mwadhani alina lida vitu batiria ngikuruta furori wa misiri na ngikukura ngikuruta nyomba ya ukombo ngicoka ngirekia musa agutongorie mena haroni na miriamu haleluya bona apewe sifa turungi uhoro wa ciana cia israeli ari na lida vitu uria ciarutirwo furori wa ukombo uria ciarutirwo furori wa thina ari na lida vitu kai agituika ari na lida vitu wako makura dhino afro lire ali na lida vitu akapere kana na waho ikinyamwa ikinya ali na lida vitu agituwana na nao ali na lida vitu agitui kote idio hao agitui kamoyoko hao akimaduri la dugata siya kumatawa baragia alaluya bwana apewe sifa uyi ya wakua ni atia ubo kristo abata ya weka atakwe kita wea mwondoe wangai ni atia ugu ali na lida vitu gai vitu amba talita kweka wea utekiu ali na lia baba ni hida litu ali na lida vitu liyako soka mama mano ini majira ali na lida vitu nigenda tugu ya tele tuheli ya yoro wega madhani ya nabi na tomo nike mokalea eni Emi, awe tu gumania, awo kinelelia. Ati tutuia oroega, hidi anabinatum. Mwanda ni roto teidia. Nige na ari na liga bitu, nige na we ari na liya baba. Tuge na kanya kea, gako menyatelere. Na kweli na matidaro, nige niye jetetu. Nige niye duweto mwana wangani, ari na liga bitu. Hii ni detia la masiaro, mare mariganite na kweli na. Ganete na uhoro wa wendo wa Ngai. Maandiko mangi na mbere mwiga ate. Ni ndore. Eh? Ndako batirie ngikuruta furori wa Misri. Eh? Akigukura ngikuruta nyumba ya ukombo. Na akigukura ngikuruta nyumba ya ukombo. Gicoka ngirekia Musa agutongorie. Gicoka ngirekia Musa agutongorie. Mena Haroni na Miriamu. Mena Haroni na Miriamu. Mwathani arotuteithia. Tarudhiriria wira mwega. Wira muthaka ari na lida vitu uria warutagwo ni Ngai. Ngai agakugira mutondo-ini wa mehia. Agoka agaguthambia. Agacoka ari na lida vitu. Agakuiga haria hega ari na lida vitu. Na makiria maundu mothe agakuhe mundu uria urigutongoragia. Otuko na mudenya ari na lida vitu nigena ari na lia baba muona thena ari na lida vitu muri na hali muri uragira nigena kwage na thena ari na lida vitu ni umenyete hari ingi thenu
giacolia. Una magna nota arena di davito. Cayaca maiotora. Nicola Wakuma e Mamma, con il baby corone lea. Arena di davito. Nituina di omone. Nitu tetto di noanio bangai. Nigga che arena di davito. Tuli with anilaga in mai da maya. Namaria mego ca arena di affa. Cayatora, eh? O tu con la modena. Mahida ona madha alina ya baba ni tondo mugundo uyu alina ritha bitu ngai bitu tindaro alina guo akiweka maundu mega mari awiki wathani aronene kabe woe bisa we tuiria we na wirore we usoke waramiro ni ukoro wa ngai wone ni makiri mandu aigana alina ritha bitu Manasa era sera muro e wali o arina di abba. Non mati guiri ruota, tagli away guiri ruota, tagli away guiri ruota. Guemo una chiao, non ti accoliga, o haro anga idero. Guemo il tuo, non ti accoliga, o haro anga idero. Motumia da moduri, o gomme, non è terreni, tamena terreni, a te alle uroga mette, a te direi o niente di arina di davito. Nedira irafa tara arina rida wito kuimenye nero arina ya baba nige na dule dinawe gireleki na dinawe weleke nero arina rida wito ore onge toma ginyo na makino agari maade kama kwa ito ade atelele ado akwa ee Talirika na yule ya Baraki Udhamaki wa Moabi Nongo Aho ila kerela Ule ya aso wa kailio ne Baramu Muru wa Feoli Nongo Nige mulirika na ule ya watu wekila watalele ya Mwe mire shitimu Oginyarele ya mwaki nyete giri gali Mwadhani ya rone leha Balikiwa sana na bona Mwadhani aradi o agetara na giri ya Aratalele ya sienasi ya Israeli Akamonia uhoro wa Baraki na uhoro wa Baramu Ale na lida vitu Nya maudu mane magari ya dhino wa mo ali na ali ya baba. Nya note kwa o mwode ali na ali ya bitu. Idwe ali na ali ya bitu. Tutuikete sienasi ya gai ali na ali ya bitu. Tutuikete sienasi ya muda maki. Na nike o mwode ali na ali ya bitu. Nike kilage to mamu wale wa ili ya bitu. Kuigire meye ini. Kareti obu otame njidiyo. Kareti obu amuru na mwale wa ili ya bitu. Kareti obu otegu. Okewo mwode. Kareti obu kumba kareti obu eko. Nige da we muru na mwale wa ida vito Guge kwa uo mwode Nige da ukike na usetia Mwada nye roto teidia Halalia Bwana apewe sifa Kana hii ni we kono na tuta le kono na ali na alia baba Noe ali na alia baba Da hito ke ida hado hake giri uwe Ado hake maki uwe atiriri Ohoro hako honoka nye goro Goro niyo e honoka Mwada nye roto teidia Numa niko marali ya mako igate Tata tu domere di noa akolindo abere. Wero wa kunike hau akolindo abere. Ida tu ikomi na ida adatu. Madiko maro igate. Tereke tu igore madiko maratu ira. Nike taliri are na lida vitu. Ratiriam ague edima. Negoro ya kuo na wakwe eriwo. Kedimi omenye kana neguo. Romo derwa gota. Mwadiko maro igate? Mwadiko ni akoli ndo abere idatu Iye? Idatu megu gatiri Atea Kai mutoe ninyo hekaro ya gai Halaluya bona apewe sifa Kai mutoe Ati mungodosi orario Ohoro wago alina lida bito Igwe ni igwe alina lida bito Nini ni hekaro ya gai Ehe? Kai mutoe ninyo hekaro ya gai Iye kai utoe mwige tuwe wenwe hekaro ya gai Wewe mudhuri ukoto wewe hekaro ya Ngai. Mwanake na mwiretu wa odomwe eh. Na tiroho wa Ngai niwe uturaga thiini wanyu. Na tiroho wa Ngai niwe uturaga thiini witu. Mwathani aroto teithia. No ni kuigwa kieha ari na ari ya baba. Maandiko moiga atiriri kana hii muti uyu. Ate mire yanyu niwe hekaro ya Ngai. Na kiroho mutheru wa Ngai niwe uturaga thiini wanyu. No kaigwa tagwa kiega ari na ari ya witu. Nitodo ari na lida vitu mugundo uyu wa Ngai ari na lida vitu ona wiketwo maundu mega ukaheo nginya muteithia ari wega wa mutheru wa Ngai ari na lida vitu andu a muciara maciaro mare mega ari na lida vitu
Areke, ari na rio papa. Ado hamu siara masiaro. Maria mega, wa siarire o masiaro maria moru. Ado hamu siara masiaro maria. Areke tu igwe o hau togo dome imo de inu agara ti da nomura inu atu editu. No masiaro maroho ni momaya. Newe dani. Gekeno, na dhayo, na gukireleja, na gotugana, na gwekana wega, na kweho. Halaluya. Mwaza ni yaro neneha. Mugudoyo ali nalide bito. Zuza wako, wako koro ali nalide bito. Ate mazena mode male male dino wa mugudo sio. Nimo giruo magede kutio ali nalide bito. Kukihadomo, muti oke mwega dino wa mugudo sio ali nalide bito. Muti uso niku ali nalide bito. Ovataire usiaraga masiaro maroho na nimomaya. Mutiosio usiaraga wedani. Mutiosio usiaraga uhoro wa gukira niriria. Mutiosio usiaraga uhoro wa gutugana. Mutiosio usiaraga uhoro ari na lide bito wa kuigua na girada. Mwathani aroneneha. Masiaro masio ari na lide bito. Nimo marendekana ari na aria baba magethe-ini wa ngoro citu magethe-ini wa nyama citu magethe-ini wa mĩĩrĩ itu nĩgetha ti ari na ithe witũ nĩgetha hekarũ ĩno ari na ithe witũ ĩtuĩkĩte hekarũ ya Ngai ari na ithe witũ ĩtĩke kanitha wa Ngai kũna Mwathani aroneneha Bwana apewe sifa koguo ari na ithe witũ nĩ igũrũ rĩakwa na nĩ igũrũ rĩaku wĩyũria atĩrĩrĩ karĩ atĩa ari na ithe witũ kwabataire gwĩkwo gũtekirwo thĩinĩ wakwa atĩ nĩkĩo thĩinĩ wakwa gũtionekaga wendani atĩ nĩkĩo thĩinĩ wakwa gũtionekaga ũhoro wa gũkiranĩrĩria atĩ nĩkĩo thĩinĩ wakwa arĩ na aria baba thĩinĩ wakwa gũtikĩonekanaga ũhoro wa kwĩhokeka thĩinĩ wakwa gũtikĩonekanaga ũhoro wa gĩkeno thĩinĩ wakwa ona thayũ nduonekanaga arĩ narĩo a ithe witũ thĩinĩ wakwa gũtionekanaga ona ũhoro wa kũhorera ona ũhoro wa kwĩgirĩrĩria merirĩria moru ũhoro ũcio nduonekanaga thĩinĩ witũ Mwathani arotũteithia koguo arĩ narĩo baba nĩ ihinda rĩa niĩ mwene arĩ narĩo baba nĩ tondũ arĩ na ithe witũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrio nĩ maandĩko mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũgĩe na kanya kega ga gũcenjia nĩgetha arĩ na aria baba mũgũnda ũcio ũraria ũhoro waguo arĩ na ithe witũ ũgĩe na ũhoro wa gũciara maciaro mega matini maandĩko megũthiĩte na mbere magatwĩra atĩa kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ magĩciarire thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ na nĩ indo iria ndĩhokete atĩ nĩ ũgaciara thabibũ njega Mwathani arotũteithia nĩkĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai arĩ na aria baba gũkĩonekanaga andũ arumani nĩkĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai arĩ na aria baba gũkĩonekanaga andũ ahenania nĩkĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai arĩ na aria baba gũkĩonekanaga arĩ na ithe witũ andũ a riitho iraya haleluya Bwana apewe sifa nĩkĩ arĩ na ithe witũ atĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai arĩ na aria baba andũ matingĩhota kwĩrigĩrĩria ũhoro wa merirĩria moru arĩ na ithe witũ arĩ na aria baba na nĩ kũroneka oro wega atĩrĩrĩ atĩ mũgũnda ũyũ wa Ngai arĩ na ithe witũ warutĩirwo wĩra mwega wĩra mũthaka wĩra wa kwendeka wĩra ũngĩerirĩirio nĩ andũ a mĩthemba yothe Mwathani arotũteithia nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ hoya Ngai akũgarũre ngoro yaku ũmũthĩ nĩgetha ũcoke magomano-inĩ ma njĩra nĩgetha maũndũ macio arĩ na ithe witũ mamunyĩtwo arĩ na aria baba na rĩu nĩ magĩte na ũhoro wa gũthunduka Mwathani arotũteithia ona mĩgũnda hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩmagwo arĩ na aria baba-ĩ mũrĩmi angĩrĩma arĩ na ario a ithe witũ-ĩ ona arĩkia nĩ acokaga agacoka gũthiĩ kũrora na akora kũndũ kũrathunduka kũria kũrĩa arĩmĩte agacoka ũguo akanjia kũrĩma rĩngĩ Mwathani aroneneha koguo nĩ ihinda ritũ arĩ na ithe witũ nĩgetha tũcoke thĩinĩ wa mĩgũnda itũ arĩ na ithe witũ nĩgetha arĩ na aria baba ngoro citũ na maroho maitũ cithiĩ arĩ na ithe witũ ikĩrĩmagĩra ũhoro ũrĩa twerirwo ikĩrĩmagĩra ũhoro ũrĩa watonyire ngoro-inĩ citũ ithiĩ ikĩrĩma
tumagira uhoro ucio ari na rithe bitu nigetha ari na ria baba tutikane kore ati mugundere ari na rithe bitu yani ketie bogario atere mu de gusiara ira siara masiaro mare matagede mande ko magathi na bere makoiga ati atere eh Luta kile kide mwile. Yeah. Ule mika mwodosyo wako wa mudhafifu. Oi, tatikirelia imwili kule mwada ni ewe kwa mwodosyo wa mudhafifu. Eko hii kate? Niko hedia kwa hedia. Ehe. Lugidi lwaguo. Ehe. Leo leidi ye. Ehe. Joke nari ya lidigo lwaguo. Ehe. Urago na maguru. Oye ya wako mwono na mwale wa ida bitu. Tatikirelia mwodosyo ale na ida bitu. Mwoda waro leto. Mwoda wame nyele yo ale na ida bitu. Mugunda weke tu maudu manene ali na ali ya baba. Noni ya teere. Todo mugunda si no ale na usi ya rama si ya romeka. Mwadani akwa ya teere. Liwole ya kweka mugunda si yo. Neko ili gulira goi ili gulira. Mugunda si yo onadigo soka korora. Mugunda si yo nanego ole kereria. Liu ono mele songe. Onadigo ole kereria. Onoraka goni ya du. Oye ya wakwa, muru na mwale wa ida vitu. Hii wenu we mude nyawe wa umode. Hii ukule kerelio nekai. Hii mude nyawe wa umode. Muru na mwale wa ida vitu. Hii wenu ukule kerelio ne Kristo wa gai. Ane na ida vitu. Kana niyo kuirora. Nigeda Kristo wa mwada ni akirelio utuwara na hamo nare. Gai utuwara one nea. Ale na alia baba. Nigeda ke ale na ida vitu. Kali ale na alia baba. Hema uduma igejara ya ale na ida vitu. Goya ne ida le amodo erore ne etwege wega ari na ride bitu ni todo ari na ride bitu kanu igiroro ari na ria baba oguo ndali no le hana ari na ride bitu no noneke de modo mwe amuno na modo mudhe uku muno ari na ride bitu no mare me goro ine akwa muti moyo mwana ni aroto teidia haleluya kogo ari na ride bitu tuthondeke goro tuthondeke mashiga maito tuthondeke maundu maito mothe ari na ride bitu ni Kristo wa mwadhani hede ya reku soda gerilia akona kanitha mwega kanitha mwzeru kaya vitu wa roto teigia nikenda ke ali na liga vitu kikotu iguile goro ya kukieha dugena dena dino wa motu olele waku ate Kristo koro o mwote yoyo ali na liga vitu bimulile o kiamereli ali na liga vitu tuwale ado matagia deka tuwale ado matagia dilelio ali na liga vitu tuwale ado ali na liga vitu mare ya taro kagire tuwale ado ali na liga vitu Maria do ona digo takuya no re mahana ari na dio pa no mude to dureto ne Kristo wa mwa dani to kale hale ho Kristo wa to re ha gedori ne ga ke ari na ri de vitu to ga da bi to ga de ra to ga te ke ka ari na ri baba to ga to ka siana sia ku ye de no ne ga ari na ri ai de vitu siana iria iro ka korono ne ga i o to kona mudenya mahida na madha ari na ri baba aka to sira ge mesiria mega mesiria madha we de na kana we ke no ari na ri ai de vitu aka to ko te ge vitu aka to ka muhoko ni gani to ro ne ni ndu wa horo sio muru na mwari wa ide bitu reke o mothe ari na ria baba dukae gukorwa hiwe ni woko irigurirwo kai mande ko moya ate ina ewe ate atelele eh ni uta kire ke ide muire ate ya gura bika mundu sio wako wa mida bitu ate tele ke ide muire muigure akweka mundu sio wako wa mida bitu Nikweheria. Rugiriro aguo. Rugiriro aguo. Deoreidie. Oreidio. Joke ndari rugiriro aguo. Joke ndari rugiriro aguo. Urango na maguru. Urango na maguru. Mwatha ni aroto teithia. Na nikyo ari na ritha bitu. Noe no ko hi andu age mesira ge meterere ate. Tareke tu nyo sio kuhigoriro. Tareke tu mwirorere. Ahana ta mundu hi tukari maiguru ni ta mwirorere. No tareke ide mwire ari na ritha bitu. Maundu mage ni maundu mahide ku muno. Mwatha ni aroto teithia. Na nikyo Kristo wa mwatha ni oigire atirire. Then wa madayo goka ni madayo 13 if I'm not wrong kamura inigatha atiri he handu aririe kiu atiriri atire kei kanona thawani kuranire mwathani aroto teithia na kimutha thauri ni aoka gutha thaura kongo no korage gukutukiri saika ari na ide bitu atoke ina ara enni toende tunde sayuni tuende no ni ate ari na ide bitu no ukoro imwe ni thawani na ingi ingi ni ngano uyi ya wakwa ndwiurie
mutenyo wa umuthi urugamira thino wa Kristo wa mwathani ehi nwe ubete guere jega ya wetekereku ehi nwe ubete guere jega ari na lida bitu egetomo kinyona makine wa ngai kana we ore omo ore watumire mwathani ehi atiriri nigana mutikae kumunyaniria ere ajega mukemunye ere ajurwe reke ikuranire ni ne igoka guthathaura mwathani aroto teithia ta imagine mi motorete umanete na ndo thaini wa kanitha miaka 40 utorete umanete na ndo ari na rija wito thutha miaka 5 kana miaka 10 kana ida ore rio thio ngiture umanete na othutha no ni atiriri hende ya kuguranirio wa Kristo wa mwathani ari na rija wito ukerwo we mwikari onakorwo atoraga umanaga na ndo akwa thutha no ndo ciko ciaku na no ndamenyaga ati we nduri muhio na nduri muhoro uikaraga ta njagatha bana ni arotuteithia haleluya bona apewe sifa kwa hivyo tukubali tukubali kuyatenda na kuyatekeleza mausia ya Bwana vile Biblia inavyosema nigetha ari na rithe bitu mugondo uyu ari na rithe bitu ndukae kuirugurirwo nigetha mugondo uyu ari na rithe bitu ndukae kurekererio urangwo ni andu mwatha ni arotuteithia endi nacio ari na rithe witu mara irugurirwo ari na rithe witu ni aria macokereire wici ni aria macokereire umaraya ni aria macokereire urumani ni aria macokereire ugo ni aria macokereire maundu maria ari na rithe witu mathoirwo ni roho mutheru wa ngai mwathani arotuteithia andu acio ari na rithe witu nio mekuirugurirwo no aria ari na rithe witu mekurumia maciaro ma roho ari na rithe witu maria turerwo oro wega ari na rithe witu tukerwo ati no maciaro ma roho ni wendani ni gukiranireria ni utugi ni gwikana na maundu mega ari na rithe witu ni kwigiriria meriria moru ari na rithe witu andu acio ni megutura mairigiirwo andu acio ni megutura mamenyereirwo andu acio ni marikagwo maundu mega ni tondu ngai ari na rithe witu aturaga thiini wa hekaru ciao ngai witu aroneneha na nikio ari na ria baba maandiko moiga atiriri ati kai hihi mutoi ati miri yanyu ni yo hekaru ya ngai mwathani arotuteithia haleluya mwathani aroneneha koguo we muru ithe witu mwiri ucio waku urabatara umenyerere urabatara ukiaria ukambaga gwituiria wega urabatara ukigenda ukambaga kwirora ni tondu mwiri ucio waku ni hekaru ya ngai mwathani arotuteithia na maandiko hari undu muigaga hari undu muigaga na tareke ndigatige uhoro ucio thiini wa Akorintho ũyũ ũyũ gũthomaga ngathoma ithathatũ ithano 16 o hau gũthomaga gũthiĩ ithano 16 wa mbere Ithathatũ 16 kana mũtiũĩ atĩ mũndũ ũgwatanaga na mũka wa mũmaraya aca ti hau maandĩko macio ndore ndiena rakwa thĩinĩ wa Korintho wathoma wa mbere 3 wathoma wa mbere 3 Adie wa kere idada tu 16 wa kere idada tu 16 Lindo wa kere idada tu 16
Tuiga tiriri. Nayo hekalo ya gaire. Yake hota atea. Kurekanira na mehianano. Amu idue na idue hekalo ya gai. Ulea ule muoyo. Ota ulea gai oigiri atiri. Nega nego to urade ine wao. Na jerage atakata ine kao. Gugituweka gai wao. Na umatuweke ado akwa. Sokera urege in the 16. Na yo hekaro ya gaire. Eh? Ya ke hota ate akure kanira na mihianano. Mwana ni aroto teidia. Na yo hekaro ya gaire. Ya ke hota ate akure kanira na mihianano. Mwana ni arone neha. Mauduma maralio niki ali na alide vitu. Nigeda mie jikaragie hekaro ya gaire. Ejega. Ejete kereku ali na alide vitu. O hekaro ali na alide vitu. Ena mauduma ya magi ete kereka. Thino wa Kristo wa mwanani. Mwanani ya roni neha. Nitodo ali na alia baba. Kristo na hindi ya kere ya nila na aduira. Ali na alia baba. Na nito ali na alia bito. Madiko muigati na yoye karo ya gaire. Yaki hota ate. Kole ya kanila na mehia nano. Mwanani ya roto teidia. Kuku ni kunani ya kere. Mudu ni wadhuli etuo. Agatuo ya karo ya gaiko na ali na alia bito. Mudu usio dagi hota. Dagi hota. Weka maudu mwale mede etu ni mui. Mwanani ya roto teidia. Mudusu no kinyage ya genarime kiyama udumake ali narinde bito. Na kaota ali narinde bito. Godiaga atogoleti ni rohomu deruwa gai. Nikado rohomu deruwa gai. Ede ini wake. Gai mitu warone neha. Na ukeona mudu ali narinde bito. Mudule kora nyeradu mana. Mudura kora nyerahe nandia. Mudura kora ali narinde bito. Maudumane amate kutirio dini wamu mudoria. Mudusu nere kora dini wama udumasi ali narinde bito. Wetu yewega. Kano utuye dino wa Kristo wa mwana. Gaibi tuwarone nea. Nitodo maani kwa maroiga ate ali na alia baba. Oha utasa uka mweno siyo ke igano 17. Oha uwake igano 17 maani kwa maroiga ate. 17 maani kwa meku ugatire. Eee. Todo shiole. Ate ya. Mudo agekoro ale dino wa Kristo le. Mudo agekoro ale dino wa Kristo. Agikorwa idwe ni idoto tuikete hekaro siyakani hekaro siyagai. Agikorwa idwe ni idoto tuikete tuikete hekaro siyagai. Na nikomani kumariga agikorwa modo alidino wa Kristo Niagaro lokete agatuweka modo uge muweru. Modo sio niagaro lokete agatuweka modo uge muweru. Wadhani ya roto teidia. Na nikomodo sio agai alinalide bito. Na usiale matuda mega. Na utuweka muda wakuendeka. Nitodo modo sio niagaro lokete agatuweka modo muwega. Odo ile ule wate neyo de gutete. Maudu male alinalide bito male maki merera. Ni marekete mudega. Maudo Maria mate ne madirete na atere atea jokere todo shiole mudo agakorwo ari thino wa Kristo ri niagarurukite agatuika mudo uge mweru noguo maudo Maria mate ne madirete maudo Maria mate ne madirete na atere tuikite mage meru mwana ni arone ne kuguo O mudu uria wa kimerera o mudu uria wa tene o mudu uria wari wa kurumana o mudu uria wari wa gucambania o mudu uria ari na rithe bitu weka maudu mare matendetwo ni Ngai ni urikitie guthenguta haleluya bona pewe sifa o mudu ucio ni urikitie guthenguta ari na rithe bitu mudu ucio agatuo kiumbe kingi kieru maandiko makoiga ati Anatire, matuwekete mage meru. Na mama udomoza mwe maga kore gai. Owe watu iguitha niria nake we mwene deino wa Kristu. Na agito tuwa dugata siyago tugatira uhono ushio wa iguitha niyo. Neguo wa ate gai ale deino wa Kristu. Agaikara ake iguitha nagerera kirende gea de nake we mwene. Mwanda ni arone neha. Kongo ali na alide bitu. Mungudoe wangai ali na alide bitu. Nitodo. Odole wate nenyore ketye kode kutio ali na alia baba. Nite oo mwode. Nito usiara masiaro mega. Masiaro maedani. Masiaro maadayo.
maciaro ma utugani maciaro ma are ma ukiranereria are na ride bito ni tondo o mundu ure watene ni urikitie guthenga no angikoro are na ride bito ni kuri na tuthunduka turathunduka to maundu mare matene are na ria baba nikyo mundu ucio are na ride bito mandiko maratwira oro wega atiri mwathani ni akuiyurira riu umere meigwa umere songe norago ni andu ni tondu nduri na kindu kiega nduri na umithio nduri na undu mwega ungioneka thiini wa mugundu ucio mwathani aronene ni undu wa uhoro ucio urathimwo muru ithe witu na ni ndiretikia ari na ari ithe witu ni tukuge na kugaruruka ngoro citu na maroho-ini maitu ari na ari ithe witu ni getha thiini wa maundu macio ari na ari a baba magarure ngoro citu na maroho maitu ari na ari a ithe witu tugie ari na ari ithe witu na uhoro ucio wa guikara tugikurakuraga thiini wa nyumba ya ngai ni tondu wa gukorwo uhoro uria watene ni uthengutite riu ngukagia na uhoro mweru uria ari na ari ithe witu riu wihoketwo ni ithe witu ngai ni uguikara ugikurakuraga ni uguikara ugitheremaga ni uguikara ukigiaga na miri thiini wa miturire itu na ngoro-ini citu ni getha twirathimagirwo ni ngai na ni getha mugundu ucio uture uroretwo ni ithe witu ngai ni tondu ari na ari a baba kiria kristo erireirie no tugie na maciaro mega maciaro maria ari na ario a ithe witu mangitura makenagia ngai witu ngai witu aronene ni undu wa uhoro ucio ngai aturathime na atuike wega tukioya ikinya ria kugarurira ni getha tuthingatane tuthingatane na kirira kia ngai ta uria gitarie na uria kihana na hatari nganja kristo wa muoyo ndari hindi agatutiganirio ngai akurathime na amwike wega ni tondu ni mwihokeku tungiukira tuge ndiri no ndiri na kiuruko